wira wira wari wa bushire kirafu ndatinagia nyama na gucina nyama na mukira wa fara kwari na my estate okay kairitu negokaga gagokaga kagura nyama na gagathie kairitu kega muno na otoria modrome yagikaga ndahoire namba kwi muthenya wa Tuesday na gakihe namba na riria kaheire namba ni ndakahurire kwi Thursday gekera nini uraheire namba na nini ngoragwo busirine no guraga nyama kijere ndirakuririkana gikera neto samania Saturday tugikare thi tukiaranirie lakijere ndi na thina ona ningoka kugura nyama Saturday nagagiukire na gakigura nyama muthenya ucio ni nderitwo gutire na staff iganu kogu ni nguthie 24 na dia kuita igoti tondu ari supposed kumira thaa 11 na nikyo ndamwitaga oke tuthie tuthie handu tuikare thi twaranirie riria okire ndakorirwo nderwo ni manager ni nguhe ni nguthie 24 goka ni ndakirire ndwara mucie kumarwa ka nginya mucie ti haraihu ndwara mucie ngoa igoti njoke wira farothi twathi tutimire heke hida darutaga wira kwa my cousin kogwo pita ntona ni to karagaga tukonana nake kogwo rire ndaumire kwa my cousin he mwiretu neighbor twari ndugu nake ni twaumire tugithie handu etitwo raji ni mundu hetagwo movers and shakers hari arwaka kogwo ni twakinya hau ni twanyuire soda tugika twarekia ri twarugamita mukiro wa farati otereire ngari riu riria mwiretu yambirie kuhura thimu ri Peter ari mwena uri ungimena mwana kiongi Peter akiambia kuga simu iko mteja nigo mwiretu uyu akirire faragithie nie ngitigwo mwiretu ni ambirie kunjita ngimwi sasa unaenda wapi turia nogu kwarita riwa ta ihinda tariri rukunguru ihuire kuyura na tukwenda akoinuka nigwa anjetire we joe vuka ni ndakirire faragithi mwena uria ngimakora riu makiaraniria Peter akinjuria njitagwo atia ni ngimwira njitagwo Abigail na kia kijira etagwo Lawrence riu ni ngiuka kuhika ni ndikara kiria rwaka ndikara kwa my cousin yoge kundu na ku o Murang'a kundu gwitagwo Punda Milia ku ni kundu ikara na mwana wa my cousin ewira kundu ni mwarimu ni gwakinyire hari ukaranja nda na namba yake kogu nda heto gathimu kare kanini in fact ora ndahuthagira gaku wari kaina ko gatika ku twanage inake ndarika ni ajirire muthenyo mwethi njere kimwira cadi hota tondu ni thia kanitha na sijuye ntugathie kwina drama kwina kuina riu ngimwira nie ndihota guthie my cousin nake ni akinyire handu akinjira ni guthie gucera ni uka Nairobi kwe muthuriwe tondu muthuri ikana Nairobi akinjuri ukwenda kuinukai kana kwenda gutigwo guko we ngika mathabu ngimwira ona ni ri ndithutha waku he handu gukinya ndathire ngithamba gacuirira na kanini gathiga kihakwo kihako kemiko wega kitendera gutendera niä ndirikanaga o gathimå kau ndiagatigire ndahårire handå hau ndåire ndiririkanaga hände ciothe ona hände ciothe ngäinåka ndamå hårire thimå ngä mwä ra ndä njä ra nä gå ka njå kä te na må thenya å cio nä guo njå rite kana nä ngå thiä ngä må he itåmi ciaka wa gwä ka atä a gå thiä niä ndakinya rä karanja rä wä ra-inä o hau movers handå ha kå cukä ra movers ndacukä ire kä rä a må catha thukuru-inä ngä mwe ndakinya na ndä må catha thukuru-inä karanja nä akiria atä a nä aumire wä ra agätiga wä ra na agä å ka akä njoya tå kä inuka kana gaitå gatiä handire kana gaitå twagaciarire kena cerebro nä ga special the first born etagwo Lawrence Ngugi na ruha nä ho twambirie kwambia kuhana differences ni ciambia kuingira tondu ni twanegenanagia ukaigua ndamwira ki undu gya kumuturithia na kana kau hakinyire handu ndagiire mwana na mwana tukimkimurera wega o tondu ni maraikaranga mena kihuhukanio no ndai na guoya muno ndina ndayo tondu ni yakinya handu akera nyina akamuruma akamwira guciara no takumia akero ni urimia umenye kogu ni rire ndagiire mwana mwana ucio na mieri itandatu ndaikaraga thi ndarungite ngingo ona mwaka agikinyia ndaikaraga thi ndarungite ngingo na riria twakinyirie mwaka na kindu mieri iri mwana akigia ndengi
ngo no mwana na mieli itadatu ndagiire nda ege I ndagiire nda na ngikinya handu ha kwimena ngiuria tiriri ndagiye ndege mwana ndaikarite thi gutiri undwekite gutiri undwekaga ndari no gutahika ndathikiro giake ndirona nginya kwina thakame Lele ya gire dege ya jirire, dire tayari kukia mwana woyo, ni tothi itomorute. Gemwere tuweke oguwa ye, heihida, tomeni ole atogweka. Akejira asa, mwana woyo atana kinye meliena, ni tothi itomorute. Negedha, kana kakage kone, utoro na utiga kukakure, kena ajira ajega. Kekemwere ule atogweka, ni tothiye, na togethiye. Ni mwani tuwa dhire hadu, tuwa dhire chemist, banana, na tuwe kora murata vitu hau, tuwe kimuirole tuleda. Ni atuwa lirye munu waki wasa, nige kukura, akigali kujigu idhia munu, nige kukura kana kaka. Na gyumanyo baheru ibaro indiro, usiara, weyani kuruta mwana, nota kuraka. Oni edi da ko iguru to so no ndi jiguire ruiboru no ru ndi da ko iguru to to ndira na asa mwana oyo ri de ku de kuoga de ku yari mwana oyo ge guka gutukania maundu na githia githeso sidano na he komi ugata ndaine hau ni ni ndari irio ni ndari irio ngirwo muoraga mwana ucio uyu ngidagathie in fact ni kwaririo ndari irio Na hidio ni mwethe sasidano na nedehe teksiri gigiri dhano na magana matano. Dagitari yake agekira mawo ido isio siyake groves na ke gedhige mwira abotike. Na toni umuga adetie leke agadoke leke toso oke na mwosie tosire kana mwana utu itayare kuraga. Nuhatire gita dako mirio tono wakutire kugadio. Digo siya kwe mwodo gadagio. Tigo dhejo mwodo adheja uo. Nugo deruto kogu nidi ya gadirio. Na kutia kinire hado dako mirio gita adaini. Ate ulia tere. Please etere. Etekira itukule na mwano. Etekira na toke inu kamosio. To inu kamosio ni tuwa lalire mwana wega. Takire tuwa gai ni alirie. Asa kutire gai wa alirie. Kutire. Gaini yara gianaru webado yu nga hae webo. Nketo kige ali yina weboro huu, no dakika liye dhuni pita. Nijigu wa aru otodo, siyana isi umaudomara igere ile, itigere ile ni odo wa maudomara igere ile ni odo wa idhue. Na neko besi, tuwa besi ile kehiko gito, getari na ugai. Na lirea tuwa mwana akinjile, na nagedhie, laka kagele gituweka, negatuweka gago ikara na jira itari jago na hanini ni tuwabiria kuthi mathifitari gira mutumi akora akadigira kauga tari kega agathi na gakakangi ringi akadigira tu tweri agathi ngamugira ni urite maita maingi muno leo nie mwana kwa ni gwakinya akara jaka umira wira agoka akageithia mwana akageithio ni mwana akanyita mwana akamuringa ruhe akoya mwana akamunyita haha iguru akamuikania gitini uguo mwana ucio witagwo gutiri undu ateoneire gwikaranja ni ahuritu haro fio ni ngiritie heho fio mwana akona thaici ni hindi riu aramenyera riu nginya ngirarangi ni mundu wathuire inege ni tondu ni ona ndimurito karanja ni aturanginya numa akinjiro kugekioje otageki wina kio Na hehede anyiteta mwana wako ono horo sio noa alima. Akeda kumu ikia kumanyo baine igoro ito. Atue ni accident. Pita ni modu watu uraga aho uraga demu lito. Hehede ajiketie gagwira getegea plastiki yefuje kagiyoze demu lito. Doire jolete anyigateta ginyo tuko. Dadita sio tuko na hehede dara ile tao ini uwagokia. Dena guwa siya na demu lito na mwana ono munini. Ni datu ile farathiaga riu ni ndakinya gwito ndiathia kwira mai mamu ria guthire tondu ria rwakirwa tereri kihiko ni gukiririria ni ndathia mami akanjuria kwina uru ngainia mutwe raja soka anyonia igego atheka tukatheka tugacoka no ndakinya ndahuragwo ngiragwo ria ndimukigu ni ngaikiririria no pitani ate Ona gigia mwana wake ri ni acokiria kiumburu ati nginya hinde ndagea mwana makorona mwiretu wa wira
na maturiti maru urereini ngwe ngiye mwana ni hakinyire handu ni uria tugianie na karanja ni uria nduire njuraga na ndirona mawira riu ninginyire hakwa na mawira ndirerutira wira ngiuria ngai ngutura njuraga kamu nyumba ici cia Nairobi iria ciakeirwa nie kiria ngwamua riu ni gukombora ndikomborere ndoire ciana ciakwa igiri na ngithii ngikombora na ndirikanaga wega muno ndakinya Mombatha ni ndathire ngioya tukioya rumu na ngithii gukoma akinjira nie ni ndaigua rugari reke nga swimming pool ine na ngiona ni gutukire ni themwe tinasara na nuthu ndari aracoka ngiuma rumu ngithii kumurara swimming pool oiki ni twekire atutiathire dina honeymoon kura twathire twathire gwa gikuyu guku kiria Murang'a kuria gwikona ngurunga kiku niku twathire wiki tu imwe utire kundu kwa ina Mombatha twathire ni kiria ndatunganire nakio no na ndo amaruta na ga swimming pool damutugire mahuranite kisi yaikarire daika ithano itari raima utire kundu ndakisirwo kisi omothe ni maheni In fact, that day todo ajirire reke ngarutwo go swim so na doi go swim ni dakiririo go giuga atirire let me try another chance ya mutumio yo ai imagine let me try another chance na ni dasaririe kairitu ka wega pio na gakijire toke oguo yo ni tusamania na tugicemania rwaka kirafu na riria twathire tugicemania nake akinjira uga ngimura ru nie ciana ici ni cinjikarire ndirenda ndaguthaitha ukaturere ciana ni twetirie njohi the first time yakwa ya kunywa ari muthenya ucio kugu ndanyuire kindu itari ndanyua yesi ni nyendagia njohi no ndire ndanyua na twanyuire muzinga ndiũ kana nĩ ũkũmenya mũzinga nĩ njohi ici ndũrũ na nĩ ndarĩirwo mũno na rĩrĩa gwakinyire thaa thita mũtumia anjĩrire niĩ ndirakũinũkia ũhana ũguo nĩ tuoe nyũmba akĩrĩha kanyũmba tũkĩrĩha kanyũmba na tũkĩingĩra barũthi nĩ twekorire nĩ twakoma na tũtiahũthĩrire protection na rĩrĩa rũcinĩ ndokĩrire ngĩona nĩ tũkĩmecire kiugwa njĩrire ndarĩ mũkaguo rĩu ndũngĩnjĩtigĩra niĩ nĩ ndamũririe are you safe kĩnjĩra niĩ ndĩ sawa na okorwo ndũragĩtĩkia ndĩ sawa ĩ thiĩ ũcarie ndawa ciĩtagwo PEP nĩ ndatiganire na ũhoro ũcio na tũgĩikarania nake na tũkĩtiganwo nake to be sincere twakoma nake tũtiacokanirwo nake koguo mũndũ athire make niĩ rĩu ndathire kũrora twana nake agĩthiĩ make after 2 weeks akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra ndĩna bata nawe ngĩmũria nĩkĩ kũrathire ndĩna bata nawe na nĩ ndamwĩrire njĩra kĩnjĩra reke ngwĩre nĩ ndĩragĩire nda ngĩmũria what akĩnjĩra ĩĩ nĩ ndĩragĩire nda barũthi nĩ ndamwĩrire aca korwo na nĩwe barũthi no ũrege tondũ mwaka mũgima tũtirĩ tuonana na mũndũ ũyũ tuonana rĩmwe na wanjĩra wĩna nda akĩnjĩra nĩ ma na niĩ ndeka mathabu ndĩyo nĩ yaku karĩta kahinda kanene tũkĩambirigwo gwethana ningĩ nĩambia kũhorera thimũ rĩma nĩ tuonanie nake tũkĩambia kwarangia twĩkinya handũ rĩu nĩ tũgũcokanwo o pirika pirika ĩyo rĩ nĩ tũrenda nginya gũcokanwo tũgĩre ciana rĩ nĩ ndagĩire ndenge ya gatatũ ya gatatũ na hau naho horo ningĩ ũrĩ ndagĩa ndeno ya gatatũ rĩ twakinyire handũ rĩngĩ atĩkiuga ciana tũcigĩre kuma mũciĩ cioke na nĩ maĩtwagĩrire ciana o nyũmba yarĩ o hau nja rĩ ya double tũkĩmĩoya tondũ rĩu tũtingĩiganĩra single tũrĩ othe tũkĩoya ya double agĩũka na indo ciake tũgĩikara kũu
Rio Peter hedio na dali athiaga guo twiro guo riu dali derugamitie wega no he hedia kinyire ham akiheo wira tauni wale wa supervisor no dakiri hago wega tondu na dakiri hago maita hakwi matatu kumukira na ni supervisor riu ndie ni hakinyire handu Peter ni aroka drama drama no kio tukona ngari ya kambuni na nio ene ya kambuni wira akaraja ni gutinda kinuma nyumba akanuma kanyuma ni liginya na mami na hatiri ndu mwikite wa kijetha gutiraga haro na gunjita mumaraya na nyumite wira ni wakinyire handu ngiuria tiriri ninge unyume thutha uke unitese karaja ni wakinyire handu ngi ati agithi tauni athi tauni ikarire kiria ite ici cia tauni nyonanie na muhiki na makiendana muhiki wakirihago wega ngiigua rihago ngiri magana matatu wira uria arutaga nyokire karaja muthenya umwe akioya kiria agikuwa tv agikuwa 2-seater na agikuwa riri den murito na ngikimwira ni sawa ekenie jikare ki na thada riria ndakinyire mucie ngikoraga sohe ka murango ka mbere ndierire mundu ndireinuka ka mbere ni kahinge hari kare gathe ngionana ga thuthai tutihingaga reke nyingire riria ndaingirire ngithi direct bedroom kiamba guikara table room like 10 minutes ngisoka ngithie bedroom koje koyo nyumba yaku ngiye nturame ona ina mirango ire hena wathutha abera ali muhige no wathutha dwa muhige eh osio horo no juge no maheni to ndio ngwambia ku watu ngithi gwa pita murango ni umwe tu wa mbere na thutha kuihuiri andu hatiri ona handu ngigerera hano hagirwo ni nyau na gutiri murango wa thutha dahigura murango datungirwo ne nguo nguo cia modrume mufuto boxa girororire ine dakorire my wife na modrume guo isi siethe ni cia moforithi yes metha ine kametha karia mundu igagirira kena pistol na riria darorire mutumia na ona dialiria mono kiuria kira damuririe my dear we siria uje kio moforithi Ya. Ku gutiri ndu tocio. Gutiri undu tocio. Kuti muvorithi muri mwage ndu. Na pana. Ki musika igiri ruha iguru. Ndu wonire. Na iko nda wonire. Gutiri undu tocio. Ah. Gutiri. Na ni gwakinyire hinde ya kugia mwana. Na hinde ndie ndiramenya ona tutiraria nake na thimu na agithia kigia mwana. Na riria agiire mwana ni ndahurirwo ni muratawe akijira mukagwo ni agiire mwana na aragiire kahi no ria ndiraigwa kiuga thibitari kana kauno we gukurehera kai ngimwira riu angikirehe mwana utari wakwa atia mwana ti wakwa angikumurehe atia ni ndahurire mami na ngira mami ni uraigwa ndeto iria ndiraigwa mami akijira na ndakwo ndahurirwo na nikwo ndirenda guthie na agithie thibitari akinya mami akihurira githimo akinjira gitanda kiria ndonio arari hatire mundu ngira mami ndukiurie mocari nio na ndamuririe tari theru ndukiurie ku mocari kukirore kana ni gukua ragikuire mami akinjira tiga kwaria uguo reke menye kuria mari akiuria ndu atumia hau akimera atumia makimwira mutumia uri urari hau ni arorire na aratiga kana hau yes mami akiuria kana geko kena athari saria si nas akuonie kana dagitari mami ni athire akionio kana akirwo kana kare karatigirwo na gatigirwo muthe rucine tha 11 ni gaka mami arora kana ahurire thimo akinjira karaja uria wahanaga we munini niguo gaka kahanga jago kula kadiki Nuri ya mami. Nomenye na mamu wanyu waigana ni wokuwe. Niwe ujuwe. Akijiro na thogu agiuka haha. Uyu niwe. Na to ni mwate mwana. Na mwarega mwana. Ni naigwe mwoya. Na dikanaigwe mundu. Ukuma na kou agiuka kudai mwana wake. Peter adigire ndina nda ya mieri mugwanja. Agithie Mombatha. Na muhiki uyu. Athi mwabatha, aso kire mwana ewa mieli etatu.
na to ni kwaga gitumi ni aga gitumi kiria ngirana twatiganira aigire ndati yake ati ni ndina nda ya kuhunga dihutiri yake ona muiretu ucio ni oyu horo ucio ati ginya ndati yake yani athiaga kaheana maundu moru makwa koguo gutire handu wa tigira mwana thibitari atire handu da tigira mwana akigio ona pita dalikuo okay ona mamu aone uyu horo uyu na nini ndetwarire thibitari ndatwarire thibitari ni muiretu uyu wanengereta nyumba ngithie ngikwo CS ngirihira na NHIF yakwa na maritwa nginya uri warutire mwana thibitari no nie na mwana ndi ndamurekia na ciana ciakwa ndaikaete na cio mieri itandatu aikaete na cio mwaka umwe mwana ucio ona ngingi angirekie baratha ici nio ndi nyina na ndoire ndimonaga ni ndi ndamarekia ya athia stwarire kwao ru ni twaruga 2017 astwara kwao Murang'a mweri wa gatandatu niguo ndahurirwo thimu ni andu ao makijira we ni wateire ciana mwokire mukidampu ciana guku ngiamua ni ngumatwara na ngumatwara kwi mother in law no ria ciana ihana ndina ma ungicionwo nae no umake ngimoria kamahana atia gera brother yake ndumira mbica farothi ciana ciakwa ciarĩtwo nĩ ndutu na itithomaga tocio special tondũ nĩ agĩikaraga thĩ akaga gũũkĩra arĩtwo nĩ ndutu nginya na thutha tondũ ndonire nĩ mũrata mwega na no aheane ũma atĩ ciana ciakwa citiatarũkĩirwo na citiarĩtwo nĩ ndutu na gwitũ gũtirĩ ndutu ona hani na mami ndarĩ acirekereria niĩ ndiĩ ndarĩ o nĩ ndutu ngĩmenya atĩrĩrĩ mami ndikũmũtwarĩra mũrigo ũyũ rĩngĩ na no aracambio na kũnyũrũrio reke onao rĩ tondũ ti ciana ngũte rĩ reke onao ndĩmacũthĩri kamũira nũgamĩte rĩ nyambe ndĩmatwarĩre manyitangĩrĩre nyone onaniĩ ũrĩa mekũndere